certainly none with the swagger. Eliud Kipchoge na Brigid Kosgei kurirukia bendera ya Kenya thĩ yothe thutha wa gũcinda ihenya rĩa London Marathon ikereka rĩa mwaka ũyũ. Items imwe iria ina service kuri andu miteithĩrie andu mbeca niciathirĩte tondu ciahũthĩrĩtwo uria gutagĩrĩirwo. Munini wa governor wa Kiambu James Nyoro kuga motungata kuri muingi mahota gukorwo hatĩka-inĩ thutha wa budget ya njoherera kũrũgamio nĩ igoti. Angĩtuĩtwo nĩ akũruta wĩra na etĩkĩre we mwenyewe no arute wĩra na ahote gũkorwo akĩona kĩndũ gĩake handũ wa gweterera ũrĩa angĩteithio. Na nyitanĩra mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina gĩkũrehera rũgano rwa mũthuri ũtarĩ guoko kũmwe no arutaga wĩra na guoko kũmwe na magũrũ make.